Ithuĩ umagara na ithuĩ tuonekanĩre, tũrathime, tũtongie, nĩ tũkumĩra macio maingĩ na manini twaririkana twahaya twĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũgũtũigua na Mwathani nĩ twakũhoya ũtũigue. Karibu sana, a very good, a very feel good Thursday, na niĩ njĩtagwo wa Kĩrũmba. Good morning. Ah, kwerwo atĩa wa Kĩrũmba? Wa Kĩrũmba agĩrĩte mũno. Ũcio ithe wa meme arokire gũkũ tene mũno. Tondũ ona angĩaga kwagĩra kũu nĩ kũnyanya Ngai. We. Tondũ nĩ ahete muoyo. Wĩna muoyo rĩu maũndũ maya mangĩ mothe, maya mangĩ mothe Nĩ kuongererwo tuongagĩrĩrwo. Maya mangĩ mothe nĩ favor. Kũroka gwa kũroka, gwa biacara, kwa matatũ, gwa thoko, kwa nĩ irĩirwo nĩ njogu, ciĩkirwo atĩa, nĩ ũtharĩirio, nĩ cirwo, maũndũ macio mangĩ mothe tũtigagĩra Ngai, no ũtonga ũrĩa mũnene nĩ gũkorwo ndĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũtaũkwo atĩ ti makari, Aca. ti mbarathi, Aca. no ũndũ wa gũkwĩhoka Ngai, ndĩ muoyo nĩ njiganĩrĩte. Amen. Amen, amen. Amen. Nĩ wa I almost preached, oh. Ona nĩho ngũkaga ngwendaga kuga atĩrĩrĩ. Ah. Wa Kĩrũmba. Wa Njoro. Wakĩigua biũ nĩ ũrĩhunjia we. Amen. Ngai nĩ mwega hĩndĩ Na tareke ciothe. ngwĩrage tondũ niĩ nĩ nyonaga kũraihu. Na niĩ ndirĩ mũnabii. Niĩ ndirĩ mũnabii. No niĩ nĩ nyonagio kũraihu. Nona hĩndĩ ũraikarire gĩtĩ ũraikarire kũrĩa kwa evangelist. Maguta to nginya ũhutio namo, no wĩikarĩre. Hau ũraikarĩire rĩ, he maguta ũrahutirie. Very soon, ũrĩa tũthiĩte, Ngai nĩ arĩgũtua evangelist. Evangelist Gladys. Reke ndute ũrĩa njathĩire tondũ ona rĩu no ahete maguta Amen. ma kũrutĩra mũingĩ wĩra, ma kwarĩria arata aitũ. Gũtũmĩrĩria. Rĩu gũtirĩ maguta mangĩ ingĩenda anyongerere. Maya nĩ manjiganĩte kũna. Amen. Na nĩoĩ nĩ ndĩmwendete na ngamwĩhoka rũgendo-inĩ. Amen. Amen. Na gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kwĩhoka Mwathani rũgendo-inĩ. Ngamwĩhoka. Ũtigakue ngoro na ndũgacoke na thutha. Very good. Ũkinyĩre handũ harĩkũ? Hau. Ngai akwende. Wanjikũ. Yo, yo. He, kaĩ ũraire kũ? Gen Z. Yes, Kaĩ mami. ũraire kũ? O gũkũ ũguo ũguo ũguo. Ndũnainũka Boulevard? Aca, ndĩrainũkire. O nĩ ũrahotire? Ndĩrakinyire. No nĩ ũkĩraire wega? Niĩ ndaire wega biũ na ndirĩ na ũru. Tũtirakĩrũgamire na inyuĩ. Mathengio. Gen Z nĩ tũrarũgamire nayo. Ndĩramuonire. Tondũ nĩ our brothers and sisters. Na kũigua mũno na ti kumĩra. Ta kũigua nĩ atĩa marenda. Nĩ atĩa, nĩ atĩa. Mwaka ũcio wothe na ũcio ũngĩ. Nĩkĩ, nĩkĩ Nĩkĩ kũrathiĩ? gĩkĩ? What do they really want? Marenda gũtũ. Aca, marenda gũtũ. O gũthikĩrĩrio tu. Andũ acio nĩ athomu. Makorwo makĩona opportunities. Na mũno mathikĩrĩrio. O ũguo tu. Gũtũ. Ũngĩmathikĩrĩria rĩ. Ona ũngĩaga maũndũ maingĩ ũkũmeka rĩ, mahe mwĩhoko. All they want is hope. They, matirenda ũtuĩke too rude to them. So vulgar, ũmanyanye, mwĩna wana, nĩ Gĩkũyũ, anga nĩkĩ. Aca, andũ acio matirĩ na maũndũ macio. Aca. Aca. Menda o gũthikĩrĩrio. Gũtũ. To marakĩenda o mawĩra Na kĩ. tũrakĩruta wĩra ũcio. Na nĩ tũkĩrokire na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Amen. Amen. Nĩ njiguire magathĩti-inĩ atĩ mũrũrũngano wa ira ũrekĩkire thĩinĩ wa county 27. 27 counties. Na ũrarĩ mũrũrũ mũno. Na kũrĩ andũ marateire mĩoyo yao. Oiga. Tũkamba kũheana pole citũ. Andũ 11. Kamba kũheana pole citũ kũrĩ family icio ciothe. Na kwanjĩtio na kũrĩa gwitũ Karaũ, he mwanake ũrarathirwo. Ndararĩ ũru na mũndũ. I don't know, no tũgakiuga Ngai nĩ ekĩte wendi wake. Na Ngai ahe family icio Kwandĩkĩtwo thayũ. hihi agathirĩra o kũu. Tondũ okorwo hihi ararĩ o toro no kuo Ngai agĩraga kũndũ guothe. Hatirĩ handũ atangĩkũgĩrĩra. Tũtirĩ ciũria nyingĩ tũngĩhota kũria. No makĩria, borithi nao nĩ marakĩhũthĩrire hinya mũingĩ. Na marahũthĩra hinya wa kũhũra ciana, andũ marangĩre biacara. Rĩu tũtiũĩ kana nĩ script ĩrathomwo handũ, marangĩre biacara kana mararĩ mahũre ciana. Tondũ tũrakĩrĩ on until rĩrĩa kũratuĩkire tũmeme tũhorio. Kũu nĩkuo rĩu hinya, ũrakiumĩrire mũno. Hinya wothe ũrekĩrwo kũhũrana na tear gas, na kũmaumbũrithia na matigakorwo mena kĩmumu kĩa ciana nyingĩ. Handũ ha kũgitĩra biacara iria. In fact, gũtuĩkaga maandamano nĩ right ya mũkenya o wothe. Picketing. Agitĩrwo na biacara igitĩrwo. Aya ti kũgitĩra arũrũngani na ti kũgitĩra biacara. No gũkĩrĩ o amwe ao marakĩrutĩra wĩra mwega. Koguo tũkamacokeria ngatho na makĩria nĩ ndĩronire cruiser ya jeshi ĩyo ona nĩ Gen Z maramĩhingũragĩra tondũ ndĩreciria mũmilitary anga nĩ arĩ kĩũndũ kĩu gĩa kũmenya kũndiru na ũhoro ũyũ. Koguo tũgacokia ngatho kũrĩ arĩa mararutire wĩra ũcio, ona borithi arĩa maragurarire tũkamera quick recovery, ona gaigai acio nĩ magũkĩrikava arĩa aitũ mahurũkĩte, tũkuga ũndũ ũcio wothe nĩ wa Ngai. No matinagitĩra biacara. Githĩ niĩ ndiraingĩrire kũrĩa? No ingĩrire. Marakĩrire ngima yothe. Kũhũra ciana, biacara kũhũra arũrũngani harĩa haratuĩkire gũthimwo. Kũu gũtingĩkĩaga mĩkora ĩrakiumĩrĩte tondũ ĩrĩa yagĩtuĩkĩte nĩ ĩgũkiumĩra na nyundo na tarimbo na ndotono itinaumĩra, nĩyo ĩrakiumĩra gũgĩtua nduka. No tũgakiuga bũrũri no witũ. Nĩ witũ, tũgwĩka atĩa? Tũgũgĩka atĩa? Good morning Wanjikũ, angĩkorwo wĩ mwega nĩ ndakena. Na nĩ ndakena onawe nĩ gũkuona. Niĩ Wanjoroge ndĩ mwega. Ona niĩ ndakena nĩ you are very very smart. Ndaire haha mũkĩra. Ũraire Boulevard. Anini. Ahoru no ndirenda handũ ngũthiĩ mũno. No boko. Ndatigire ũkĩnjĩra. No boko. Ũrĩ taũni we? Etha handũ ũkome. Ndatigĩte ũkomete ha mĩcũkĩ. No boko. Niĩ ndĩrathire kwa mĩcũkĩ gũkoma gũkũ. Ndĩracokire kwa mĩcũkĩ. Tondũ nĩ tũrareheirwo ngima nĩ Odibet. Ngai amarathime mũno maratũgũrĩire harĩa Kosewe. Nĩ marekire wega. Niĩ ndĩrahũnire. Tareke ngũthekie. Ngĩthitũka rĩ. Tũgĩthiĩ kũrora ciana Gideon witũ, Araya nĩ mararĩ gũkũ. A mũndũ ũgwĩtwo Biri, Ryan wa Jackie mararĩ gũkũ thĩiniĩ. Niĩ ndĩragwethaga twĩ na kuba itũrakwaga. Niĩ ndĩrathire ndĩracũnga. Harĩa ndĩreiguĩrĩire kĩndũ thaa ĩmwe na nuthu thaa igĩrĩ rĩ, ndĩrakorire ndĩmũhingĩrĩrie. K24 rĩ, marokire mareka setup yao thutha wa kana itawanu. Ndĩraumire hau nĩ tha ciao. Koguo no tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Hingo ciothe. Na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Na akoretwo e mwega na e mwagĩrĩru. Na nĩ gũkwagĩra. Nĩ gũkwagĩra kũrĩ arĩa metĩkĩtie. Kũrĩ arĩa metĩkĩtie. Amen. Na ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie nĩ gũkwagĩra. Nĩ gũkwagĩra. Tũkĩrĩ o hau nĩ tũgũkĩrũmaga kimaga Spencer. Ngima njega nĩ ngima ya Spencer. Ngima ĩratũma ũkome nginya hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ngũĩ. Na Ngai arathime Odibet. Arĩa maratũreheire ngima ya Spencer na thamaki. Ndakwĩra. Tondũ niĩ ndĩrambirie kuona half mast. Ũguo nawe wenda ngima njega, ngima ĩgũtũma ũkahurũka wega. Ngima nĩ ya mũtu wa Spencer. Very good. Ngima ĩna cama, ĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, ĩgakũhũnia na ĩgatũma nginya ũcanjamũke. Very good. Ũguo wona wathiĩ nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe, ĩtia mũtu wa ngima wa Spencer. Herpeni suarecta. Ya? Suarecta. Karĩ kĩ ũraria ũguo? Aria ũguo tondũ for the first time, tukiria rurimi gutire kuoneka maandamano ta maria maronekire muthenya wa ira Kiambu Road. He kai kurahanaga atia Kiambu Road? O o o o o o o o o o. Oigua ngĩcũngĩrĩra na gũkũ rĩ. Ai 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 ai. Ah, tũhe icio we. Eva, gũtirĩ kuoneka kĩũndũ ta kĩu Wanjigũ, let me tell you. Twĩre Wanjoro. Nĩ wonete mbica. Ndĩracionire. Rĩu rĩ, itonga kuma Mũthaiga. Runda. Mũthithi. Thĩndĩgua. Mushroom. Kũndũ gũgwĩtwo Edenville. Kũndũ gũgwĩtwo Runda Paradise, Kencom, Mumwe Oak. Ciana cio itonga irarĩ kũ? Nĩ iraumĩrĩte. Nĩ iraumĩrĩte. We are going for maandamano. Yes, solidarity. Atĩ ciaugaga? We are going for maandamano. Itonga iria iraina ũguo. Ciana ciao nĩ ciumire nyũmba. Irarigwo atĩrĩrĩ, magĩra kĩ? Mũndũ mũno Ona matirari atĩ nĩ wao kana nĩ wao. Ehe. Some my parents are in Seattle. Yeah. Aciari me rũraya. Ona matirĩ gũkũ. Rĩu ici Gen Z ndĩrecirie nĩ ta nĩ ta kĩndũ ũngĩhota gũtarĩria. Nĩwe nĩ solidarity mararũgama na arata ao. Rĩu itonga cirekĩragwo maĩ ara. Nĩ kũmaka. Agakani ya Kiambu Road. Ciana itiroya thimũ. No maingĩra TV-inĩ nĩ marona ũkona mũndũ ũcio mũthũkũ. Nĩ ũĩ. Nĩwe watũmanire. We are going for maandamano. Rĩu ikamba ikarĩa harĩa for his pizza. Harĩa chicken inn. Igacoka ikaingĩra harĩa opposite Runda Mall. Ikoya KFC. Igacoka rĩu igoka maandamano. Na maĩ. Maandamano. Maandamano. Na ciĩna cuba cia Stanley. Cia maĩ. Amwe aingĩ nĩ ndĩramoragia mũgĩrire kĩnyuĩ. Ũkaigua nĩ solidarity. Na enzao kana Gen Z gũkorwo ĩtindĩkĩtwo mũno na kwaga gũthikĩrĩrio. Ndeciria nona ũrĩa aciari matendaga gũthikĩrĩria ciana. Rĩu kĩũndũ kĩu rĩu nĩkĩo gĩũkĩte to the street. Tondũ ona tũtongoretio to aciari a Gen Z rĩu. Mona ta maragio nĩ ciana. Nona maragio nĩ ciana. Nona kĩũndũ kĩu atĩ ũrera rũnja rũnja cati ĩno nĩ thiru. Awe tiga nũ ũrandora. Rĩu kĩũndũ kĩu kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte ciana icio ciumĩre. Tumenda maandamano. Tumenda maandamano. Itonga ndigũcire nĩ iria iramenya ũrĩa gũthiĩte Nairobi. Irekĩrwo maĩ agakano. Anga nginya Gertrude thibitarĩ ya ciana. Andũ agima. Maragũragĩra mũthenya nĩ tũrakuona kũu ĩ. Nĩ ũrona Dennis. Mwarĩrie inũka mũciĩ. Ndĩramuona. Eunice akaũrĩa Eunice. Mũthoni nĩ ũrona kama. Ai gũkũ rĩ. Mwĩre inũke ma nĩ gũthukire. Maũndũ mamwe ũrenda kũhingĩrio nĩ thirikari nĩ kũhingia. We're going for maandamano. Yeah. Tunataka kupita Kiambu Road. Are you guy wewe? Nginya na chihuahua with their pets. Na iheagwo marĩtwa ma andũ. Maraiga this guy is not listening to us. Which guy? That guy. Matiramũmenya wega. That guy. That guy who is somewhere in Matanga. That guy. I think he's in Kilifi. Ona mbunge cio ũrona gũkũ? Ona ũcio ona arao. Ũyũ ndũrona ciana ciao. Yes. Yes, koguo nĩ maramenya ũrĩa kũrathiĩ. No arĩ rĩu gũtirĩ kwĩ mũndũ ũtarahota kũigua. Matiahota gũthikĩ tũu taraũ rĩ. No amenya ena ciana mirinio. We nĩ ũrĩ wona ũrĩa wake kwanza. Kwanza rĩrĩa maandamano macacaga. Nĩ wamuonaga? Yeni. Ngari ĩrahũrwo rithathi na thĩinĩ. Yes. Na agacoka akarũgama kĩario-inĩ. Rĩu no ũrauga atĩ maandamano ma thayũ. Oya. Wega oya. Ule mzae. That guy. No, that guy. Acio nĩ a you guy my guy. Matirĩ mzae matiũĩ kũu nĩ kũ. What's mzae? These niggas. You guy my guy. They are talking from Matanga. Mareka make KDF. You guy my guy, what up? You got some dry lips. Agekirwo kiria. Karibu gobam. Marogotete. Araikio nginya mbia. Marogotete makoragwo na kandi thimũ-inĩ. Guy, how did you join KDF, you guy? Arĩ o mbembe irona iria athuri o gũkũ. Yes. Koguo ona gũgĩthiaga ũrĩa kũragĩthiĩ rĩ, rũgano rũrakĩhianaga atĩ otherwise we nĩ ũragĩkinyirio wega. Niĩ ndĩrakinya kũ? Niĩ twaria nawe ũtukũ rĩ. Ndĩrakorire ndio gũkũ Michuki Park. Haiya. Ndĩrakora kana itawanu gakwa nĩ kahingĩrĩrie. Ũranjĩra. Ndona ndingĩhota kuma. Ndĩreciria atĩrĩrĩ handũ ha ndare gũkũ na ũcio ngacenjia nguo atĩa. Na gũtirĩ ndukahingũre. Niĩ ndĩreciria thiĩ ngoere ngari ta taũni. Kũndũ ũngĩrakĩonire onawe ndũrahũthagĩra kĩongo gĩaku wega. Ndĩrenda kuona hihi kana nĩ kwagĩrire. Nyone kana nĩ gũkĩona to gũtirarĩ ona kĩ. Yes. Rĩu niĩ rĩ, kũingĩra taũni rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrarĩ na nduma. Yes. Ndĩracemanirie na mbogo. Taũni gatagatĩ mbogo. Kana njogu. Mbogo na njogu ciothe hamwe cindorete ũũ. Ndĩraririkana tweragwo tũrĩ anini atĩrĩrĩ, ũngĩkamĩona koma thĩ flat. Ndĩrakoma. Aramenya ĩthiaga kĩoro mathaa mana. Tũreke tũkiuga atĩ ithuĩ Ngai. Niĩ ndĩrona ngomete rĩ, ndĩrona ndĩrathiĩ, ndĩra move. Ndĩreciria njũkĩre. Kumbe nĩ iria cia Uhuru Park irehirwo ha Kenyatta Avenue. Gen Z nĩ ĩraumire na njogu. Ciraigaga atĩ the elephant is in the room. That guy is what we want to bring him up. Yes. Ndĩrokĩrire ndĩremena mũno. Rĩu imagine ũgĩtigĩra kĩndũ gĩtarathiĩ. Toka hapa. Na kĩnyamũ kĩu reke nguire. Ũritũ ũreka naguo nĩ wa kiro 500. Ko ndĩũragia atĩrĩrĩ, marehire atĩa? Ti kũhũta indirakwĩra. Ti kũhũta. Ti kũbora. Nĩ gũthikĩrĩrio. Yes. Nĩkĩo maroiga that guy is not listening. The guy nĩo marakiuga. Yes. Yeah, that guy. He's not listening. He's not listening. He's not listening. And you know, he's just used to lying to our parents. Kwanza, if you have a parent 60, tusikupate kwa line ya election. Kwanza anyang'anywe ya ID. They are just, he's just like that. Yeah. You know, Dad yes. pretends he knows everything. Yeah. You know? Yeah. And he cannot put mahiga mari mutu wega. Etaga Sam ucio. Ta riu gutiri ona ni gwakwa. Kindu giothe giakwa ma Ryan, Ryan, Adrian, Adrian, Shiro, Jemo, nginya ciana cigana ũũ. Yeah. Nicio twĩkĩragĩra kĩrĩa tũtimenyaga. Ona ĩkorwo nĩ macenjirie password ya wifi. O mathaithage. Na account. Na account marekĩra. Rĩu rĩ. Na yanyu yathira ũgakora maratũmĩra wifi ya neighbor. Your guy ararindi bũrũri ta Roger. Is impossible. Imagine. This guy, why? Na matiraiyaga. O harĩa harathimirwo mĩkoro nĩkuo ĩratũmirwo. Na niĩ na ndirĩ mũkĩgu mũno, na ndirĩ mũgĩ mũno. Ndĩreciria nĩgetha rĩu ana biacara magũrũke. Yes. Rĩu nĩ cireirwo. Magũrũke. Na ũhetũkĩire ũguo no tauma na ũru ũcoke wone he thimũ yakĩhũrũka nĩ ũgũkĩoya. Goods icio iratũmĩtwo. Tondũ ta kũrĩa Nyĩrĩ iratũmĩtwo ikĩrangĩre nduka ĩmwe na kwĩna nduka nyingĩ mũno. Na borithi iragĩtua hinya wothe nĩ wa kũhũra ciana handũ ha kũrangĩra biacara. Nĩgetha rĩu kũngĩkagĩa maandamano rĩu andũ rĩu matumie. Tũtirenda maandamano macio nĩ kũrairwo mũno. Nĩ kũrairwo mũno. Rĩu wĩcirie rĩu nĩ gũkinya handũ kaende kaende. Handũ biacara irorwo. Yes. Nĩgetha rĩu gũtuĩke gũtikanaumĩrwo rĩngĩ nĩ Gen Z ĩratuthire nĩ mĩkora. Nĩ mĩkora ĩraumĩrĩte Gen Z maraĩ na thayũ. Ta nĩ gũkagĩa mũrũrũngano tondũ no gũkũgĩa ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ bũrũri ndũragĩthira. Ona to tamu ĩno ona hĩndĩ ya Kenyatta ona hĩndĩ ya Moi ona hĩndĩ ya Uhuru ona ya Mwai wa Kibaki nĩ kũgĩa maandamano. Borithi ituĩke atĩ nĩ cia kũrora biacara 90% marore biacara aya angĩ marore security ya maandamano. Tũkona. Yes. We see. Njogu nayo. Rĩu niĩ tũikarĩte ũguo. Ũrageria rurume. Rĩu niĩ ngĩthiĩ rĩ, ndeng'erete ũguo rĩu ngĩhiũka rĩ stage, rĩu ndaga ngari. Ngĩthiĩ rĩ, ndĩrona kĩrori gĩa borithi. Kĩrori gĩkĩ gĩa borithi, ndĩrona mũborithi ũmwe ateng'era, arathiĩ kwĩra rĩu andũ marokĩte ihenya. Arathiĩ kwĩra borithi atĩrĩrĩ, mũborithi ũrĩa ũratwarithagia, horera hanini ha, haimbe. Rĩu nĩ aranogete nĩ gũthiĩ magũrũ. Mũthigari ũrĩa ũratwarithagia nake rĩ, kĩrori rĩ, akaretigĩra mũno. Arĩ mũrĩu. Kai, tamakama. Tamakama arakũrithia kĩrori. Aratiga mũthigari mwenzake. Mũthigari mwenzake arateng'eria kĩrori kĩrarema. Arakinyĩrwo nĩ andũ mamũgeithio hani ũmwe aroka arauga tiganai nake rĩu. Rĩu ndaigua mũthigari ũcio ũrarĩ na kĩrori thaa ici nĩ mũtigithie wĩra. Ũngĩtiga atĩa ũrĩa ũngĩ? Ĩni akĩrĩ ũru mũno ndwagĩrĩirwo nĩ gũtiga ũrĩa mwĩ nake tondũ twaumĩra nawe ũguo ndwagĩrĩirwo nĩ gũgũtiga. Na kĩrori nĩ kĩraihu. Na mũnyaka no ũkĩgeithio ũmwe no akĩigua ta gwitũ nĩ kũrathwo karaũ. Ũcio nĩ kũhutio arahutio araiguĩrwo tha. Rĩu tũikarĩte hau mũthigari ũcio akĩiguĩrwo tha akĩgeithagio rĩ, tũrona mũndũ ũngĩ nake ũrarĩ maandamano. Ũcio ndiũ ũrĩa areciririe tondũ aratũhĩtũkire hwa atarĩ ona kĩ. Tamakama nĩ tũkwenda tũrorwo mĩtwe. Arutĩte nguo. Ahana ũrĩa aciarirwo ena thuti ya Ngai. Gen Z ĩraiga atĩa? Woza, oya, woza. Ni nini mba? Wanguo, si uvae nguo na utapigwa rithe. Marameta rithe. Ni ndĩraikarĩte ndigĩtwo rithe nĩ kuga atĩa? Nĩ rithathi. Rithathi. O rithe. Tuchunge oya. Watakupiga rithe Githurai 44. Huyo hata hawezi pigika. Ũngĩhũra atĩa mũndũ ũtarĩ nguo thithathi? Akimwambira, si ujipake mafuta. Akiwoye umepalala. Nĩ harĩa ndĩroneire ngari rĩ, kũingĩra gĩtĩ gĩa thutha, tũraikara na mũndũ ũrarĩ Facebook. Haya. Tũrona mbica ya mũnene. Haya. Mbica ya mũnene kũrĩa mathiko rĩ, he handũ araikarĩte ũũ. Anyitĩte thimũ na gũtwaroneka very serious. Ona ndĩraigua ũrĩa mathiko kũrathiĩ na mbere. Kado ya raja, unaona huyu, unaona huyu, unaona hii simu. Ilikuwa ya kusema radio zizibwe. Hapa ndio alisema radio zizimwe. Aka exactly rĩu aka nĩho ũratuĩkire nyamũ ithimwo. Thimũ ĩrahũra rĩ, hau nĩho arahũra cirahoreirio. But you see, cioni rĩ, borithi nĩkĩo yonaga magĩkĩra mask. Nĩ hinya mũno eke kĩũndũ citi. Yes. Nĩ kĩũndũ kĩa wana, kĩa ũjinga. Yes. Nĩ akũmĩrĩria. Nĩ akũmĩrĩria rĩu ũgũrũki ũrĩa wĩ gũkũ na inegene na vuvuzela na biringi. Yes. Rĩu korwo nĩ cirathimirwo tũngĩraria ũndũ ũngĩ. Yes. Korwo nĩ irahoririo biũ rĩ, Yes. matirakĩonwo. Tondũ ona hau harahoreirio noho mĩkoro ĩraingĩrĩire. Tũngĩgĩtuĩka ndĩnaingĩrĩra hau na mbere tũtirakĩonete riboti cia vandalizing. Andũ magĩka maũndũ ta macio rĩ, mangĩraingĩrĩire kũ? Na tũkerwo na thirikari atĩrĩrĩ, kona kaba ĩrekie ĩreke TV cikare oni, tondũ ciĩna news cina mũtwe. Yes. Mekũrekereria news ingĩ ciambie kwenditwo, gũthũke makĩria. Exactly. No nĩ matingĩthikĩrĩria. Ĩrĩa nĩ live. Nĩ matingĩnjigua. Maragũthikĩrĩria Gen Z thomu, no kariko ya thubukia. Ũkĩrĩ kũraihu mũno. Kariko ya thubukia. Imagine. No mathikĩrĩrie. Rĩu tũrĩ o hau rĩ.